Nĩ ĩmwe gatagatĩ ka ATM ithatũ cia bengi ya Barclays mwena wa Umoja gũkũ Nairobi ĩrĩa ĩrathogirwo na kũiywo ciringi mirioni 6.29. Ũici-inĩ ũrĩa ũratabanirio ATM-inĩ ingĩ igĩrĩ cia bengi ĩno kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ hĩtũku. Thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta arĩ kuo riboti ya mbere ya ATM ya bengi ĩno gũkorwo ĩthogetwo na ĩkaiywo yahũrirwo mũigana wa ciringi mirioni 4.315 ikĩiywo nĩ andũ matoĩkaine. Kenyatta National Hospital, Mater National Hospital and Mutindwa. Barclays ATM are not working and they have no money. Kũringana na kaunti kamanda wa borithi gũkũ Nairobi Philip Ndolo, ũthuthuria wĩgiĩ ũici ũyũ nĩ wambĩrĩirie. Oho akĩhithũra rũhonge rwa ũthuthuria nĩ rũiyũkĩtie ũthuthuria wĩgiĩ ũici ũyũ ona gũtuĩka borithi nĩ marekũya ũratabanirio nĩ andũ marutaga wĩra bengi-inĩ ĩno. Without breaking, then we know money can only get lost if there are people who understand the systems and who are able to transfer money either electronically or our system to command money out of the ATMs, that way making the ATM to be depleted. ATM-inĩ ya thibitarĩ ya Mater kũrĩa ciringi mirioni 1 ĩraiyirwo, arĩa maraiyire makĩamba kũhaka kamera cia CCTV maguta nĩguo itikone wega ona gũtuĩka mũriũngo witũ ũhithũrĩte nyingĩ cia ATM cia Barclays itigathĩkĩirwo njĩra o ciothe cia ũgitĩri. No kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ bengi ya Barclays, bengi ĩno nĩ yũrĩtie customers ao kũhũthĩra motungata ma ATM kuma honge-inĩ ingĩ ciayo ũndũ ũmwe na kuma thimũ-inĩ ciao cia moko amu kĩrĩa maite bengi-inĩ ĩno kĩrĩ oho. Sijasikia ATM za Barclays kadhaa zimeibiwa. Ha, mimi nasikia sahii hata ndo nimeshukiwa na gari sahii ndo nashangaa. Riboti makĩria ikiuga kwaya gũkorwo na honge makĩria cia ATM cia bengi ĩno iria ithogetwo amu ona kũingĩ kũrĩa tũcere macini ici irauga nĩ hinge. Kũingĩra Matarĩ ona Kĩng'otore na gũcomokana makĩria wa ciringi mirioni 11 nĩ ũici ũrĩa ũratabanĩirio ATM ithatũ cia bengi ya Barclays gũkũ Nairobi. Rĩrĩ ũici wa mabengi wambĩrĩirie gũtuĩka mũtugo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.